coming in to show that even the first dose alone is sufficient. So there are still a lot of negotiations and discussions that will take place before we adopt a one-dose strategy. HPV vaccine prevents 6 types of cancers, one of them being cervical cancer. It also prevents against oropharyngeal cancers, anal cancers, penile cancers, vaginal cancers. So cancers basically caused by high-risk human papilloma virus. There are about 6 types of them. We don't have to lose more than 3,000 women in a year to cervical cancer, and that there are certain measures, if taken, will reduce cervical cancer to a bare minimum. And that involves, number 1, awareness creation and screening of women that already are in the age where they need to be screened every year. Number 2, ensuring that the girls have a vaccine before they begin to get sexually active. And 3, ensuring that we access cervical cancer treatment to the women who are sick in our various hospitals. Na onjoria aria marutaga wira wa gwatura mbao kaunti-ini ya Nyandarua ni matetete thutha wa thirikari ino kwanirira magoti meru maria mabatie kurihwo ni onjoria aya. Onjoria aya riu maugite ati magoti maya ni mekumaherithia na megucungiriria andu kurwo ni mawira na biashara kuhingwo. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuongerera magoti maria maririhagwo onjoria aria marutaga wira wa gwatura mbao niguo gucungiririe onjoria ya kwiyumiria na guteta. Kuringana na mubango uyu mweru onjoria aria marakua miti kuma mitito-ini maririhagio ciringi 7,000 kuma ciringi 650 na ene ceceni cia kwendia mbao maririhaga marua mao ciringi 42,000 kuma ciringi 29,000. Hapo kwa hiyo malipo tunakuta kwingine tunalipa double taxation, na hiyo tunaona inatufinyiria kwa sababu nimelipia gari ikiwa imebeba migogo, halafu nikiusia customer mbao naye analipia hiyo gari hiyo tu miti, huyo customer analipia hiyo mbao. Amesema ile charges zimeongezwa kwa sababu ya kuharibika kwa barabara zetu ambazo ni za rural areas. Tungeweza kuambia na tungeistia kwamba governor nakumbuke ya kwamba tumewekewa gari za weighbridge za kupima uzani. Kila kona ya Nyandarua hakuna mahali hatuna gari ya uzani. Mateta maya mokite riria onjoria ya makoretwo makiuria thirikari kwamba kurugamia kwa ihinda mukana wa gutema miti uria waheanirwo ni thirikari ya Jubilee niguo mahote gutema miti iria mariheire mbere ya mukana uyu kurutwo. Tupunguziwe hii mzigo ni kwa sababu kazi yetu imekuwa ya kuharashiwa kila wakati, na hiyo ndio tunaona hatuwezani nayo. Ni kama kumalizwa tunamalizwa. Tumekuwa tukilipia maroon tangu msitu ifungwe, sasa ndio tunafurahia eti KFS imeleta hii ya kumaliza hii miti venye walikuwa wamefunga. Tena tunaambiwa tutakuwa tukilipia pesa mingi. Hamwe na uguo onjoria ya aria marari na mucemanio mwena wa Kinangofu maugite nyongerera ino ya magoti yukite riri garama ya kuruta wira uyu ikoretwo yabatirite na gikiro kinene. Kaunti zingine kama Rift Valley na Murang'a na Kiambu ukiangalia leveni zao siko chini kushinda hapa. Kwa hivyo inaonekana hapa Nyandarua biashara zaisha. Sisi kwa kaunti ya Nyandarua tumepakana na Laikipia, Nakuru, Nyeri na Kiambu pande nyingine. Ukifanya comparison, rate yetu ya sesi iko juu sana. Juu kaunti zenye tuko nazo hapa ukilinganisha yenye inalipisha bei kali ni 1200. Niguo gukinyaneria itua riri thirikari ya Nyandarua ererekana ndia kuruhanirie muingi na nyititemi na ati marehi maya ni maiguru muno kuringithanio na kaunti ingi na uguo makoria governor wa Nyandarua akiarie badilisha kuigirira ndeto ino mbere yanjiriirie kurutithio wira. Muomba gavana wetu akae chini waongee kuhusu hii maneno, watupunguzie hii mzigo kwa sababu hatujakataa kulipa, lakini hii mzigo hatuwezani, labda tufuge makazi. Participation hawakuwa wamesema ataongezea hii rate ndio sisi tuchagie kama wakaaji na wafanyabiashara wa Nyandarua. Sasa ndio tunajaribu kumwambia ni vizuri ajaribu kuangalia hii maneno. No afitha umwe munene thirikari ya Nyandarua uria utanenda kugwetwo ni ateteire ikinya riri ya kuongerera magoti akiuga ati riri na muoroto wa kugitira mititu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani
Wagujiri. Na mucirithania munene guku bururi-ini Martha Koome ni ahingurite igoti ria gutuithania macira manini kaunti-ini ya Meru kuria andu aria mari na macira ta macio marathiaga gwetha kihoto kuringana na Koome. Igoti riri riguteithiriria kunyihia namba nene ya macira maria matari matuithanie. Wambui wa Njuguna ena riboti ino. Mucirithania munene Martha Koome manyitanĩire na atongoria kaunti-inĩ ya Meru harĩ kũhingũra igoti rĩa gũtuithania macira manini mwena ũyũ. Kũringana na Koome, gĩtũmi kĩnene kĩa igoti rĩrĩ nĩ kũnyihia namba ya macira marĩa matarĩ matuithanie, akĩongerera atĩ macira maingĩ mwena ũyũ makoretwo magĩkuruhania ahũri a biacara. If Mama Mboga is supplying goods, cereals or whatever she has to somebody who owes her 100,000, that is enough for her to close the business, isn't it? But now with the small claims court, she can come here and file. She'll be assisted to file, and the case will be handled within 60 days. She will have a decision and a decree to go and attach that person, and we are attaching including money in the M-Pesa. Na kuona kaunti ĩno nĩ ĩmwe ya iria itongoretie guoka nĩ mbara cia kĩmũciĩ hamwe na kwagararwo kwa ihoto cia ciana, Koome augĩte igoti rĩrĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũhukia maũndũ ta maya mahĩtũke nĩ mahinda. When you know you have to respect yourself, respect the other one, respect their rights, you will not go molesting a small girl or molesting another or telling another one to cut another one. Because we think by this method, the community will learn to trust us. Love is learned, they will see our love and they will be able to say that they have confidence in the court. Mwena-inĩ wake, gavana wa kaunti ĩno Kawĩra Mwangaza nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ, agĩtarĩria atĩ kũhingũrwo kwa igoti rĩrĩ gũgũteithĩrĩria mũingĩ kuona kĩhoto kĩao na ihenya. We will witness a notable shift in the midst of debt defaulters, since people will believe there is safe avenue for claims, no matter how small it is. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na magana ma onjoria gũkũ Nairobi nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa kũregana na kuongerereka kwa ahũri biacara kuma bũrũri wa China, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũhotometie biacara makĩria ya 30,000 iria marorete kũhinga kwa ihinda rĩrĩ. Mahũrĩte kambĩnja wa wabici cia mũnini wa President Rigathi Gachagua makĩenda kũneana mateta mao. We are saying China must be. China must be. Wholesale apatie retailer na yeye auzie hawkers wapatie mwananchi, wauzie mwananchi. Sasa tunauliza kama China atakuwa manufacturer, akuje akuwe distributor, akuje akuwe wholesaler, akuje akuwe retailer, akuje akuwe hawker, Wakenya wataenda wapi? Na memorandum ile mmeleta imefikisha ujumbe, kwa sababu ninaambiwa kwamba kuna grupu ingine ambaye haikuwakilisha. Kwa hivyo ile tutafanya ili tuweze kwenda haraka, tusikizane kidogo, ili tuweze kwenda haraka, wale officials ambao mmechagua hapa saa hii, hao ndio sasa serikali itaongea na hao kwa niaba yenu. Hawa
Na amwe ao joria aya kwa ihinda riri mahurite kambi ja wa wabici ya munini wa president Rigathi Gachagua makienda kuneana mateta mao kuriwe. Reke tunyitanire na mwandiki witu Gitau wa Wanjiku uria urarumanirira na riboti ino ari mwena ucio. Gitau gikorwo ni urajigua ni mariku ngihota gutumenyithia gukinyaniria riu. Gitau wa Wanjiku agikorwo ni urajigua ureja wa wabici ya munini wa president kuria amwe ao joria anyamakima mari kwa ihinda riri makienda kuneana mateta mao kuri munini wa president. Hihi ni mariku ungihota gutumenyithia kwa ihinda riri iguru regie mururungano uria makorirwo magitabania muthenya wa umuthe kana rushini rwa umuthe makiregana na kuongerereka kwa ahuri biashara kuma bururi wa China makiuga undu uyu ni urahotomia biashara ciao. Na kwa ihinda riri onjoria aya mareja wa wabici ya munini wa president kuria Gitau wa Wanjiku ari. Gitau agikorwo ni urajigua tumenyithie maingi megie ndeto ino. Thengio muno mubi wa Chege na tuma kana turugamite haha nja wa wabici ya munini wa president Rigathi Gachagua na ndagika nini haha hekuihurite makiria kana magana ma onjoria onoko agikorwo ti makiri ma onjoria kuma mucii wa Nairobi aria makoretwo magikwa makirehe kana makinegena makiuga ni makoretwo magithingithio ni onjoria makiria akuma bururi wa China makorwo makirungana kuma rucine mako magithii guka tauni-ini na mwisho makorwo magikinya haha nja wa wabici ya munini wa president na nimekugeretie gukorwo makienda kuiguo ni president no William Ruto no ugitiri mwena ucio wakorwo uigithitio kana unyitite thinga no ni makorwo makineana kana murugamiriri uria wakorwo agitumwo kuma wabici ya munini wa president yakorwo kana marua maria kana riendekithia riria marakorwo makienda na makauga ati undu wa mbere watho ukorwo ukigathikwo ukorwo ugikirwo mihaka onjoria akuma na nja wa bururi ri magokorwo magikinya ha magokorwo makionjoria ku nigetha aikari kana onjoria a uko bururi-ini nao makorwo na handu ha kuihiria handu ha kurutira wira matagutengerio kuma onjoria acio ana nja wa bururi ucio ni undu makorwo makienda na makorwo makiuga atiriri matigũkinyithia thi andu aria mokite guku bururi-ini kumathingithia makauga bururi-ini wao na ni mekwenda atongoria ao ona gutuika gutiri mutongoria ono mwe wakorwo agikinya akorwo akimaririria ni mekugeretie gukinya kuria mwena wa bunge na matina ko makiguo kana ona makiona mundu okorwo akimariria na makorwo magicokoroka kucoka mawira-ini mao no mauga atiriri muthia ni mekwenda cira utuo na manakihoto ati ona bururi wao ni magiokorwo makiigithia ni magiokorwo makionjoria taru mena family mena ciana mena maundu maingi magikorwo magika na makauga aikorwo onjoria akuma na nja wa bururi matigukorwo magithingatwo kana makirorwo makiria ya andu 30,000 kana biashara 30,000 thiini wa tauni ya Nairobi ni megukorwo makiaga mawira makauga mabiashara mau mandikaga andu 5 nginya 10 kwa meka mathabu makona atiriri makiria ma andu milioni 3 ni megukorwo magithingitha makiaga wa gwika na makiaga kuruta wira guo makauga mawatho maigwo uria magiriire mawatho magathika uria magiriire na makorwo ona thirikari ikorwo kimarongoreria aiko Muchaina ni ahota guka kwa kedi raithi makauga atiriri ona ni makorwo makiheo mbeca ni thirikari mawatho makorwo makigwo magiriire ati ni makorwo makihota kuona mbeca nao cia kuigithia cia gukorwo magika wonjoria na kwenderia andu indo cia raithi taro no matingienda Kenya makorwo makihinyiririka ni marona maundu ni maritu muturire ni wambatite na iguru ku kindu kia raithi kingioneka ri ona o matingithura no makauga mawatho ma guku bururi-ini na mawatho ma China matihanaine guku ni mahinyiririo na njira nene ni undu wa magoti ni undu wa kwaga mbeca maratumira maruni koguo mau ni maruru mau ni maundu mamwe makorwo onjoria aya makirehe na muthenya wa rucio ni kuratuka kwina mucemanio na munini wa president Rigathi Gachagua ni agakorwo agikara thi nao aikorwo undu ucio ndukorwo gikanjwo nigetha korwo kimathikiriria na ukorwo gukihea no mwerekera atiriri ndugamano eno ri ira yumanite na inegene kana nyumba ira ya biashara ikure mwena wa KU iretwo China Square ri igukinya ku kuma mucii wa Nairobi ni rito riakwa wa Wanjiku.
Nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Gitau, nayo nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Kanjũ ya magavana nĩ yũkĩrĩire mũthũrĩmi wa bajeti Dr. Margaret Nyakango akĩrĩkana nĩaraingĩrĩra wĩra wa mũthũrĩmi wa mathabu ma thirikari arĩ kũria kĩgĩna gĩa kaunti gũthũrimwo, akĩheana riboti yake ya ica ikuhĩ ĩgiĩ mĩhũthĩre ya mbeca kaunti-inĩ. Nyakango nĩaugire atĩ imwe cia kaunti nĩ ciragarara watho wa atĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mbeca cibatie gũthiĩ kũrĩ ũthii wa na mbere na ũkũria. Nyakango akiuga atĩ mbeca ici cierekeirio mahũthĩro-inĩ mangĩ. Two, that the justice actors shall work together towards strengthening good governance, accountability and transparency for all justice actors at the national and county governments, including capacity building and joint resource mobilization strategies. 3, that the Council of Governors and the Senate shall work collaboratively to create an enabling policy and legislative environment to make devolution work as intended by the Kenyan Constitution. 4, that the EACC shall support the sensitization and capacity building of county government officials on corruption risk and strengthening systems analysis. 5, that the Council of Governors will collaboratively work with the judiciary to develop standardized models for the construction of courts in counties. This will enable counties to work towards the provision of adequate land for the same and ensure access to justice. That the county governments and the judiciary shall continue to hold discussions on how to deal with the fines and fees arising out of breach of county laws. That the CAJ will support county governments to domesticate access to information laws, establish grievance redress mechanisms, and automate the same. Additionally, the Council of Governors, CAJ, and Kenya Law Reform Commission shall develop na mũbango-inĩ wa gũthaitĩra mwana wa kairĩtu, mbunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩyendekithĩtie kũheanwo gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga harĩ kũgũra tauro cia ũtheru iria ireheanagwo kũrĩ ciana cia airĩtu kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra matirĩtĩraga thukuru. Nĩ ndereti iria itengemanĩtio nĩ MCA Mwamure Lucy Jerry ũrĩa wendekithĩtie thirikari ya Anne Waigũrũ gũthiĩ na mbere kũheana kĩgĩna gĩkĩ itĩna-inĩ rĩa kerĩ, na nĩ ndereti nyitĩtwo mbaru nĩ MCAs othe mbunge-inĩ ĩno. Namba nene ya arutwo airĩtu gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩaga gũthiĩ thukuru hĩndĩ ĩrĩa magĩa na kahinda ka mweri, na ũũ nĩ kumana na moritũ marĩa mang'etheire Kenya ta aciari aingĩ matikoretwo na ũhoti wa kũgũra tauro cia ũtheru kũrĩ ciana ciao. The county budget review outlook papers na nĩguo gũtigĩrĩra airĩtu nĩ matangĩkĩrwo, mbunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩ hĩtũkĩtie ndereti ya kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti gũkorwo ĩkĩmahe kĩgĩna gĩa kũheana tauro cia ũtheru kũrĩ airĩtu kaunti-inĩ ĩno. Ndereti ĩrĩa ĩtengemanĩtio nĩ MCA wa Gũthukio Lucy Jerry. Mũthenya wa ira tũraretete mjadala ũcio nĩgetha tũkorwo tũkĩrobĩ kũrĩa executive na tũkarobĩ gũkũ kwa assemblies from the members of the assembly nimo mabĩtũkagia budget gũkorwo kĩgĩna kĩu gĩkĩongerereka na nĩgetha mũndũ wothe tũkorwo tũgĩkinyĩra airĩtu aingĩ kana atumia aingĩ gũkĩra ũrĩa tũrakoretwo tũkinyĩrĩte ihinda rĩthiru. Ũguo wĩra wa ira nĩ kũrobĩ na kũmonithia bata tondũ nĩ our sisters, nĩ our brothers na nĩ our wives gũkorwo tũkĩmonithia gũkorwo tũkĩmahe sanitary pad. Kwĩna riũa, kwĩna drought, gũtene irio. Atumia nĩ makoragwo na thĩna tondũ ona athiĩ gwa kũrĩmio na gũtirĩ, kwoguo mbeca iria nini arona athiĩ akagũra mũtu no wenda kairĩtu wake akorwo ge katheru no mbeca nde nacio, kwoguo sanitary pads ingĩthengerio magoti nĩ gũkorwo i affordable. MCA Saya maugĩte aciari makũrĩirwo maitho nĩ ngarama nene ya mũtũrĩre na amwe yao matirĩ na ũhoti wa kũgũrĩra ciana cia airĩtu tauro ici, ũndũ ũrĩa ũracũngĩria ciana ici kwaga gũthiĩ mathukuru, makiuga ona ciagĩrĩire gũkorwo cikĩheanwo bure ta ũrĩa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ ĩkoragwo ĩkĩheanwo. O ta ũrĩa condoms cigagwo akonta washrooms na kuria kũngĩ nĩ thirikari nĩ ĩteithĩrĩria company iria ira produce sanitary towels mostly locally mathengerio tax kana mathengerio maũndũ macio maritũ mũno magĩkorwo produce sanitary pads
nigetha tukorwo na free sanitary pads tubote kugura free sanitary pads ondu turiciraga washroom tugaciga kuria kungi na tugaciga kuria kungi otora tuigaga condom. Andu aria tume secondary kana andu aria marathie thukuru kwina angi me gicagi matathia thukuru na matire na hoti wa kugura na bado no marahinyirika. Koguo ni tukuhinyiria thirikari tuhe kigina gia kuigana tuhote kugura pads cia kuigana tuhote guciheana kirinyaga yothe kwi mundu wothe arabatara. Ndereti ino ni nyititwo mbaru ni MCA othe bunge-ini ino kuria ona arume maugite uyu ti undu wa thoni na ni ndeto yagiire kwario ni atongoria othe niguo kuguna mwana wa kairitu. Maundu maya tumarie tutakwihitha tumarie king'ang'a-ini tondu twana twitu ni tuhenetio ni tondu tungi ni twaga guthie thukuru tungi tukahenio in the name ni makugurirwo padi nigetha meherie thoni. Thiini wa Kenya ng'ima ni turona uria riua riarite ati mundu wa kawaida onawe mwene ndarahota gwikinyiria mutu wa umuthenya. Riu koguo tukona atiri o thiini tungihota kulobi thirikari cieri executive na assembly twahota hihi gukinyiria mwana uria withi na uria wi thukuru-ini utangihota gwikinyiria padi agwate kuona padi. Ni macokeirie ngatho gavana wa iguru kumana na mubango wake wa kuheana tauro cia utheru kuri airitu. Riu makiuga mubango uyu ni wageire gutwarithio na mbere. Handu-ini ha Kameme TV kuma cikaro-ini cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga, Gitau Wainaina wa Kierie. Na riu kaunti ya Naikuru ni yambiririe mutaratara wa mwanya wa gutigirira arimi ni marakinyirwo ni fataraitha ya thogora wa thi gutari mihinga o yothe kurigana na maafitha a urimi kaunti-ini ino. Mubango uyu utanyitwo gutigirira fataraitha ino ni yakinyira murimi hatari garama ya guthie nginyagia thito-ini cia bodi ya irio nyumu. Mubango uyu uria uruguririo mwena wa Kiambogo wodi-ini ya Elementaita utanyitwo gukinyanirio thiini wa wodi ciothe 55 cia kaunti ino. Mihang'o ĩno ĩratongoretio nĩ minista wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru Leonard Bor ũnyitanĩri na rũhonge rwa NCPB na kũrĩa aikari itũra rĩa Kiambogo wadi-inĩ ya Elementaita mwena wa Gilgil nĩyo ya mbere kũgunĩka na mũbango ũcio. Minista Leonard akiuga thito iria cirĩ matũra-inĩ nĩ cigũthengeria mũrĩmi ngarama ya kũgĩra bataraitha thito-inĩ cia NCPB na iria irĩ kũraihu na mũrĩmi. On top of zile stores tuko nazo za NCPB katika Nakuru County. Pia tumeweza kupata stores katika mashinani ya kuweza kufikishia wakulima fertilizer hili wasikue wanatembea kwa umbali sana kuweza kupata fertilizer. Arimi megukorwo makienderio fertilizer ino ciringi 3,500 na kuria Leonard Bor athingatite arimi kwiyumiria na namba nene kwamukira fertilizer ino akiuga uheani wayo gutafanio na njira ya uma na waragania akiongerera ati hari bata arimi mathie na mbere na kuhariria migunda yao. The subsidized fertilizer goes for 3,500. So mkulima aje tu na ile kwa ile message aliweza kupata kutoka Wizara ya Kilimo. Mwena-ini wake Kibet Gurungati na uria niwe CEO wa urimi kaunti-ini ya Naikuru ni atugiritie President William Ruto hamwe na gavana wa kaunti ino Susan Kihika ni undu wa gutigirira arimi ni makinyirwo ni bataraitha ya thogora wa thi akiongerera ati giki ni kiambiriria na ni megukorwo magika u nginyagia wodi ngĩ-inĩ icio ciothe. So we are focusing first on the sub counties ambao wana the main depots so that we can focus on the other wards ambao ziko na depots lakini they are far from the main depots from the sub county. George Nene uria niwe MCA wa wodi ino ya Elementaita ugite ikinyukia riri ni riega ria gubashirira murimi na kumwehereria ngarama ya kugira bataraitha ofici-ini cia NCPB akiongerera ati namba nene ya arimi ni marikitie kuhariria migunda yao na kiria metereire no mbegu cia kuhanda na mbura. Na hii ni ya manufaa sana kwa sababu itaweza kusevia wakulima wetu pesa ile walikuwa wanatumia kusafiri ili kwenda kuchukua fertilizer. Arimi mwena-ini wao ni makenereire kwehererio ngarama ya kwigirira fertilizer ofici-ini cia NCPB makiuga burekeri ngathi no kurika migunda-ini yao kuhanda indi makoria mathondekerwo barabara niguo muthia wa mwaka makahota kuumiria magetha mao na kumakinya thoko-ini gutari mihinga o yothe. Upande wa mashamba tumetayarisha na hakikisha kwamba iwapo mvua itaanza kunyesha hata leo
huenda kesho wakulima wote watakuwa very busy katika hali ya kupanda mahindi na maharagwe. Niambia rais wetu tusaidia na maji na barabara. Shida ya maji tuko naye sana pande ya Elementaita Ward na barabara. Watu wa bottom tumeshukuru zaidi kwa sababu kutujali hivyo, tunaona serikali yetu inasema ukweli ya kile ilisema imeanza kutimiza. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma gicigo mbunge kia Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Na riboti yo ya Wanjeri niyo ĩgũtũtirihĩra Mohoro Gitau na igatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Riboti ici na ingĩ nyingĩ ũgũciamũkĩra na njĩra ndĩkandĩkĩru mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra, koguo thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamuca. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, Tidia Ithayo. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Hihi mwena kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Ntũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Babe, what is this? A gift for you. Really? That I told you. Maua ni pro. Oyo ni mweri wa wendo na ni kanya kega ma gakoyana wendo kuri andu aria wendete. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendo waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni hũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. If Tekra was 100%, I used to just breathe in 5% of her brain, because she was so smart. You do God, but you do your part, you fight justice. Mystery of floating bodies in River Yala continues to deepen after 7 more bodies were retrieved from the river. Nobody had that right to take that life. It's a bad feeling. Terrible. When we got to court, we noticed a lot of surveillance on our team. Nikiwafikiria ama nione picha zao, mimi nalianga usiku mzima. Hata kama vijana wangu watarudi, lakini sitawasahau. This is the last door.